arogocwo nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa kũingĩra thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ kũrĩa tũkoretwo twĩ na maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa wiki ĩhĩtũkĩte, no Mwathani akoretwo hamwe na ithuĩ na koguo twĩ na gĩtũmi gĩa kũmũcokeria ngatho rĩrĩa tũgũka mbere yake rũcinĩ rwa ũmũthĩ hamwe na arĩa maratũthikĩrĩria online maigue me harĩa hagĩrĩire tũgĩthathaiya Mwathani. Rekei tũhoe. Tũkwenda gũkũgatha mũno mũno Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha ciaku na wendo waku mũnene ũrĩa Ngai witũ ũtwendete naguo. Nĩ wega nĩ tondũ wa thikũ icio rĩkĩtie kũhĩtũka kuma rĩrĩa twarĩ haha nyũmba-inĩ yaku Mwathani, na nĩ ũkoretwo wĩ mwena witũ ũgĩtũrũĩrĩra ũgĩtũtungata Mwathani na njĩra nene, ona kũrĩa tũkoretwo twagĩte kũrũgama ũrĩa kwagĩrĩire Mwathani na gũikara ta kwenda gwaku Ngai witũ, no ũthiĩte na mbere na gũtukirĩrĩria. Na kĩoguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuoka nyũmba-inĩ yaku Ngai witũ, ihoya ritũ no rĩmwe ũtũiguĩre tha, ũtũrekere mehia na mahĩtia maitũ maingĩ kũrĩa kũmwe tumĩte njĩra-inĩ ciaku Mwathani, tũkĩruta mawĩra maitũ, tũgĩka maũndũ maitũ, mawĩra marĩa tũrutaga. Ngai witũ nĩ twagũthaitha atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩtĩkĩrĩke nĩwe, wĩtĩkĩrĩke gũtũtheria na gũtũrekera mehia maitũ ma mĩthemba yothe Mwathani. Na rĩu Ngai witũ tondũ nĩ tũkĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, tũhoya nĩgetha Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtũtungatĩra, wĩtĩkĩre gũtwarĩria na kiugo gĩaku Mwathani, kũrĩa Ngai witũ gũtũkania twĩtĩkĩre ũhoro ũcio nĩgetha tũthondeke ngwatanĩro itũ nawe Mwathani. Gĩũke Mwathani ũtũtungate thĩinĩ wa service ĩno Mwathani, kũrĩa tũgĩkorwo tũkuĩte mĩrigo mĩritũ Ngai witũ, wĩtĩkĩra gũtwara mĩrigo ĩyo, na nĩ tondũ nĩ tũririkanagia atĩ tũke kũrĩ we arĩa tũkuĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ũgũtũhurũkia. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha ũgomane hamwe na ithuĩ arĩa twĩkorwo tũtekũigua mĩĩrĩ wega Mwathani ũtũhonie, nĩkĩo nĩ tũkĩte gĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Gĩtuoe wambere hamwe na ithuĩ na ũtũtware nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩria service ĩno Mwathani. Warĩkanĩria hamwe na ithuĩ Mwathani, twaigua mũgambo waku ũtũteithie kũwathĩkĩra na gwĩka ta ũrĩa kwagĩrĩire. Tũhoe ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩaku Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ, amen. Thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya twĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na service. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirwo nĩ Roho wake, tũkĩrirĩria kuuga kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho, na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ o mbere matananjĩta-rĩ, nĩngamacokeria ũhoro, ningĩ o makĩaragia-rĩ, nĩngakorwo njiguĩte ũrĩa ũmabatiĩ. Ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu, nĩguo agatũrute ũrĩa ekwenda twĩkage, nĩgetha tũthiage na njĩra ciake. Nĩ gũkorwo ũrutani wa Mwathani umaga Zayuni, na Mwathani aragĩria andũ ũhoro wake arĩ Jerusalemu. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, naguo ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie mũno, tũturĩtie maru arĩa mekũhota kana tũikare thĩ. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ũinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrũgwo Jesũ Kristo nĩ tũhotaga gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩtũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatwarĩre mehia maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo
ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera na ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe magatũũra nyũmba-inĩ yaku, marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa wĩkanagĩra na wekanĩra hinya, Mwathani Ngai witũ tene na tene. Amen. Kwaya. Sorry, ithomo rĩa mbere tafadhali. Ithomo rĩa mbere. Jehova, tatamuke tondu nĩangenetie. Nĩangenetie, tatamuke tondu nĩangenetie. Nĩangenetie, tatamuke tondu nĩangenetie. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa kĩambĩrĩria mũrango wa 49 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 4. Genesis 49:1-4. Nake Jakubu agĩta ariũ ake harĩ we, akĩmeera atĩrĩ, ũnganai inyuothe hamwe, ndĩmwĩre maũndũ marĩa makamũkora thutha-inĩ. Atĩrĩrĩ, inyuĩ ariũ a Jakubu, tacokanĩrĩrai mũigue maũndũ. Tegai ithe wanyu Isiraeli gũtũ. Atĩrĩrĩ, Rubeni, we nĩwe irigithathi rĩakwa na hinya wakwa na kĩambĩrĩria kĩa ũhoti wakwa. Gũkĩra nĩũkĩrĩte arĩa angĩ na ũnene na hinya wa gwathana, no rĩrĩ wagagĩte o ta maaĩ, na tondũ ũcio ndũgakĩra arĩa angĩ. Nĩ ũndũ nĩwahaicire ũrĩrĩ wa thoguo, ũkĩgwatia thaahu. Hĩ, nĩ mũrũ wakwa wahaicire ũrĩrĩ-inĩ wakwa. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ngai wakwa njĩkĩire maũndũ mega mũthenya mũthenya, nĩanũmbũyagia matukũ ma muoyo wakwa, ngũgĩtũũra ndĩmũgocaga tene na tene. Hamwe naniĩ Mwathani wakwa, mwena na mwena, mbere na thutha, thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti wake, ingĩgĩcoka na thutha. Hamwe naniĩ Mwathani wakwa, mwena na mwena, mbere na thutha, thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti
Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũrarĩona ibuku-inĩ rĩa Luka 2, Luka mũrango wa kerĩ kamũhari ka 21 nginya 24 ĩrauga ũũ: na matukũ 8 mahinga ma kũruithia kaana kau gagĩtwo Jesũ, o rĩtwa rĩrĩa gatuirwo nĩ malaika o mbere gatarĩ karagio ihu. Na matukũ mao ma gũtherio thutha wa gũciara mahinga, o ta ũrĩa gwathanĩirwo nĩ Musa-rĩ, makĩambata Jerusalemu magakanengere Mwathani. O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ ma irĩra cia Mwathani atĩrĩ, o kahĩ karĩa gakarigithathwo gagatugwo kaana gatheru ka Mwathani. Na ningĩ marute ihaki o ta ũrĩa gũtuĩtwo maandĩko-inĩ ma irĩra cia Mwathani atĩrĩ, nĩ ndirahũgi 2 kana tũtutura 2. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa ũmũthĩ. Rekei tũrũgame na igũrũ twĩturanĩre na Akristiano a thĩ yothe, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, agĩkua, agĩthikwo, agĩiruka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, nĩguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, na muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũthiĩ na mbere na kũhoya. Hoyai na nĩ mũkũheo. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani ona nĩ athe ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoragia president witũ na atongoria othe. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, thĩ yothe ĩiyũrwo nĩ riri wake. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kana, hĩndĩ ya kũriũka. Tũhoe twĩ hamwe. Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe Jesũ, mũgate wa muoyo. Tũtũmĩre hinya wa Roho Mũtheru nĩguo tũheanage ũhoro ũrĩa mwega tũmĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, na tũtuĩke ũndũ wa gũtuĩka kĩonereria kĩega, nĩguo tũtũme andũ aingĩ mamenye ũhoro wa kũhonokania kwa mũhonokia na Mwathani witũ Jesũ Kristo. Amen. Tuthiĩ na mbere na kũhoya. Tũhoe Ngai nĩgetha atũhe wega wake mahinda maya tũrĩ namo, kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũtwara kuma mweri wa Januari, na nĩ tũrarĩkĩrĩria mweri wa kana. Wega wa Ngai nĩguo tũmĩte tũkinye haha. Tũgagũthaitha Mwathani ũthiĩ na mbere na gũtũhe thayũ waku. Tũkĩhoya nĩ tondũ wa bũrũri witũ, tũririkane mahinda maya kwĩna ũteti mũingĩ. Ngai witũ athiĩ agĩtũgitagĩra na agĩtũheaga wega wake.
ona turirikane kanitha wa Mwathani uria ukoretwo wina maundu maingi, no tondu wa wihokeku wa Mwathani aririkane ndungata ciake, ni tondu wa utungata uria meteire wa kureithia na gutungata ruru rwake. Ngai witu athie agitukinyagiria wega wake na makiria kiugo giake na wega waku muingi uthi na mbere na gutuingihira. Turirikane andu maragera maundu-ini maritu, amwe ni kurwara, angi mena macira me magoti-ini, angi ni marahitukira thina ni tondu wa kunyihirwo ni tondu uria economy ikarite. Ngai athi na mbere na gutukinyiria wega wake ona gwitikirika maitho-ini ma Ngai ni tondu tutiriagiriru no tha ciake ciakorwo ci iguru ritu no eguka na acoke atwambararie. Rekei tunyitanire ihoya ria Krisistom uria wari mundu mutheru. Ngai mwene hinya wothe utumite ni undu wa gutuhe wega waku, tuguthaithe na ngoro imwe hindi ino, na ningi niweranirie ati hindi andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu maria makahoya. Tuhingirie riu Mwathani na utuhithwe ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya o ta uria mangitwagirira, na utume tumenye horo waku wa ma matuku maya turi guku thi na tukona muoyo utagathira matuku maria ma tene na tene. Amen. Tuikare thi, tukwenda gucokeria Mwathani ngatho ni tondu wa hau atukinyitie umuthi. Kanoni witu ni uratuhunjiria kuma service ya rucini, tuite service ithatu na tuite service ya kana. Kanoni mahinda macio makinya uria Ngai ekwenda tuigue twi tayari na twetereire mugambo wa Mwathani na urerera tuikare. Tutanakinya hau gikuri gia kuina moke matutware kibindi kiu nigetha tucoke tuthie na mbere. Wamena niguo tugoce Ngai witu. Haya tuhurire Ngai witu makofi mega uguo. Yeni uguo. Kiongano-ini giki atheru mongana, ethani njare ya mugate wa muoyo, no niwe Mugai warigwo ni ithe, gukuinuka utie na ndone muthima. Yeni kiongano-ini giki atheru mongana, ethani njare ya mugate wa muoyo, no niwe Mugai warigwo ni ithe, gukuinuka utie na ndone muthima. Niye niaete mugate Ngai guka maitho, toria iria ruto magithie mau, mari rugendo-ini matiamumenyaga, na maria mugate makimumenya. Eni Jesu muthamaki wa thi na iguru, niwe thayu wakwa na gikeno giakwa, na ndi rugendo-ini we niwe mugate, na niakahe muoyo ndakinya iguru. Na niĩ nĩahete mugate Ngai guka maitho, toria iria arutwo magithie mau, nao marĩ rugendo-ini matiamumenyaga, na maria mugate acio makimumenya. Ĩni agarũrũki othe na arĩa matithagia, gũtirĩ hĩndĩ makaga rugendo-ini, ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesu, nawe wĩna muoyo twakinya igũrũ. Ĩni nĩahete mugate Ngai guka maitho, toria iria arutwo magithie mau, ĩni marĩ rugendo-ini matiamumenyaga, na maria mugate acio makimumenya. Naguo muthenya nĩ ũroka thĩ na igũrũ ithire, arĩa marĩraga magirio maithori, na arĩa mahũtagĩra
Utuko mweri ukigayana na njata Maria Maria manene makegera na ndoaku ukimatha na ukimaigira miaka kuma irathiro ria riua okinya ithero ria ritwa riake Jehova Ngai rĩrĩa kuma irathĩro ria riua okinya ithero ria ritwa ria Jehova Ngai rĩrogocwo ni kũrĩa guothe gũtũgĩru wendagwetanya nawe na kũrĩa kũriku mũno ni rũhuho nĩ rwathĩkaga ona rwĩna hinya mũingĩ gũtirĩ hĩndĩ rũrĩ rwa kũgora ni kuma irathĩro ria riũa okinya ithero rĩarĩo rĩtwa rĩake Jehova Ngai rĩrogocwo ni kuma irathĩro ria riũa okinya ithero rĩarĩo rĩtwa rĩake Jehova Ngai rĩrogocwo rũcinĩ kĩroko tene rĩrĩa rwara rũtemaga tũnyoni nĩ tũrokaga gũkũgoca kĩrĩa gĩothe kĩ mĩhũmũ nĩkĩgoca rĩtwa rĩake ni kuma irathĩro ria riũa okinya ithero rĩarĩo rĩtwa rĩake Jehova Ngai kuma irathĩro ria riũa okinya ithero rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro ria riũa okinya ithero rĩarĩo rĩtwa rĩake Jehova Ngai rĩrogocwo. Amen, amen. Rũcinĩ rwega twĩna gĩtũmi gĩa kũgoca Ngai ũyũ mwĩhokeku. Ambararia kanua gaku mwĩre nĩ mwagĩrĩru, mwĩre nĩ Ngai mũtwendete na wendo wa magegania. Nĩ twagũtĩa we Ngai mwega, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku mũthamaki mwega. Wotahananagio na ngai iria ciothe nĩ twagũtĩa Ngai mũthamaki mwega. Ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tũkwĩhokete, ngoro citũ nĩ ikwĩrirĩirie mũthamaki mwega. Ũkana nĩguo cemanie na ngoro citũ mũthamaki mwega, ũkana nĩguo wĩke ũrĩa mũndũ we nĩwe ngoro citũ ciĩhokete, we nĩwe ngoro citũ ciĩhokete. Maitho maitũ marorete na kũrĩa ũteithio witũ ũngiuma na tondũ ũteithio witũ umaga kũrĩ we mũthamaki mwega. Ũtwĩraga no ũtuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩkwĩrirĩria. Wathiĩ kũrĩ arwaru agatuĩka ũhonio mũthamaki mwega. Wathiĩ kũrĩ arĩa athuthĩku mũthamaki mwega, ũkambararia ngoro ciao. We wĩkĩraga rũgoci ngoro-inĩ cia andũ aku, we wĩkĩraga rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twa andũ aku mũthamaki ũrĩ tha. Marainaga rwĩmbo rwa kĩeha makagĩa na rwĩmbo rwa gĩkeno mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo twenda gũtĩa, rĩtwa rĩaku nĩrĩo twambararia. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Jesu twagũtĩa mũthamaki, tũrenda tũmwĩre we wĩ Ngai wa mwanya, na nĩ ma nĩ Ngai wa mwanya. Ware Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire, Ngai ingĩ cingĩgwetwo ona itiguaga, ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩ we, tũrĩa ngenge oragĩra nyondo-inĩ cia ewe ũrĩ Ngai, ũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire, Ngai ingĩ cingĩgwetwo ona itiguaga, ihoya rĩakwa
rĩakwa no kũiganĩra harĩwe torĩa ngenge yoragĩra nyondo-inĩ cia nyina ũthingu norerio ũrĩa ũkoragwo naguo ingĩwĩciria mũno nĩ ũnyinainagia mwĩkĩre ya maũndũ yaku nĩ ya mwanya tiganu wakwa nawe no ta thĩ na igũrũ niĩ ũrĩ Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire ngai ingĩ cingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe torĩa ngenge yoragĩra nyondo-inĩ cia nyina Ngai kũrĩ hĩndĩ nyonaga wanduga no tugi ngeciria ngũthĩnjĩre nyamũ ĩrĩa noru ngacoka ngataũkwo icio ticio irio ciaku kĩrĩa gĩkũinainania nĩ ũthingu no we ũrĩ Ngai wa mwanya nĩwe ngwĩthurĩire ngai ingĩ cingĩgwetwo ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe torĩa ngenge yoragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Rĩu Mwathani tũraikara thĩ nĩgetha o ta gakenge karĩa kanyuaga iria na ithuĩ tũhe iria ũrĩithie ngoro citũ na ũrĩithie mĩtũrĩre itũ iteithie ngoro citũ kũhorera nĩgetha nawe ũtwarĩrie ũhingũre matũ maitũ meciria maitũ ũmahe warie na wandandũku nĩgetha tũmenye mũbango ũrĩa wĩnaguo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ twaikara thĩ nĩgetha rĩu ũtũihũrĩre ithuĩ ciana ciaku nĩ twetereire kũrĩithio nĩwe rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ amen. Kei tũhũrĩre andũ acio rũhĩ, kei tũmahũrĩre rũhĩ. Thank you. Onawe wĩhũrĩre rũhĩ nĩ gũka. Thank you so much. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ. Rĩu mweri wa kana ũtigĩtie o thikũ nini mũno na nĩ tũrĩ na kĩhoto gĩa kwĩra Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩeri ĩyo ĩna, agatwarana na ithuĩ, agatũrĩithia, agatũgitĩra na agatũmenyerera. Onakorwo amwe aitũ no mathiĩte makĩiguaga mĩĩrĩ ũru magatutua, nĩ tũrĩ na kĩhoto gĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũgitĩra na gũtũmenyerera. Mũthenya wa Kiumia nĩ twambĩrĩirie gwĩciria ũhoro wa marigithathi na tũgĩciria ũhoro wa kũrera andũ arĩa angĩ na njĩra ya ngerekano o mentorship by example. Mũthenya wa Kiumia tũkĩririkania ũhoro wa harĩa marigithathi marĩ thĩinĩ wa mũbango wa Ngai. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda twĩcirie maũndũ matatũ. Tũgĩciria ũhoro wa mbara iria igũmagĩra marigithathi na tũgĩciria nĩkĩĩ gĩtũmaga mekore mena mbara na nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũhote kũhũrana na kũhotana thĩinĩ wa mbara ĩno. Na tũkuona ciugo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 49 na ibuku rĩa Thama mũrango wa 34 na ibuku rĩa Luka mũrango wa 2
kamuhari ka 22 nginya 24. Ngwenda kwaria ũhoro wa maũndũ matatũ marĩa ngwenda twĩcirie ũhoro wamo. Ũndũ wa mbere nĩ ngwenda twĩcirie, na nĩ wega kũmenya atĩ mbara yothe mũndũ ahotaga kũmĩrũa nĩ ũndũ wa kũmenya ũrĩa mararũa nake ahana atĩa. Na to kũmenya ekũhũthĩra mĩkakati ĩrĩkũ akĩrũa, na no wega kũmenya ahũthagĩra indo ciake cia mbara cia mũthemba ũrĩkũ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe gwakoragwo na mĩkora handũ ndarĩ, na mĩkora yoka twata borithi matũragia, nĩ mwaigua ta mena mĩcinga. Rĩu tũgakĩmoria nĩ twaigua kĩndũ marathũkia no tũtiũĩ nĩ mũcinga ũrĩkũ muona tarĩ guo menaguo. Rĩu tũkamera ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tuona, tondũ mũkora oka na thiĩ na akĩũra nĩguo arathũkia rithathi. Kuonania atĩ mũthigari onake angĩigua hena thũ, nĩendaga kũmenya thũ ĩyo ĩna matharaita mahana atĩa, nĩgetha agĩthiĩ kũrũa nayo nĩ aramenya kana we ena indo njiganu cia gũthiĩ kũrũa mbara nake. Thĩinĩ wa bamĩrĩ iria tumĩte thĩinĩ wacio, kana iria tũrĩ thĩinĩ wacio, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ marĩa tũgeragĩra thĩinĩ wa mĩciĩ. Na ũndũ ũmwe ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno thĩinĩ wa bamĩrĩ yothe ĩrepresentetwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ rĩrĩa mwana ũmwe angĩaga gũikara ta ũrĩa mũciari kana arĩa maciaranĩirwo nake mangĩenda. Na mũno makĩria mwana wa irigithathi, tondũ mwana wa irigithathi nĩ akoragwo arĩ na maũndũ matiganĩte marĩa tũkuona, marĩa matũmaga mũciari kana arĩa maciaranĩirwo nake maigue atĩ we nĩwe marenda kũrora igũrũ, na nĩwe marenda gwĩthima nake, na nĩwe marenda kwĩgerekania nake. Aciari arĩa amwe marĩ haha kana matarĩ haha, arĩa na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ mateire marigithathi mao, mamwe nĩ makuire na magĩthika, marĩa mangĩ marigithathi nĩ morĩire thĩinĩ wa ikeno na mĩhang'o na mĩago ya gũkũ thĩ. Amwe makĩũrĩra thĩinĩ wa njohi, arĩa angĩ makĩũrĩra thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia, arĩa angĩ makĩũrĩra thĩinĩ wa ũmaramari, arĩa angĩ makĩũrĩra thĩinĩ wa waganu. Aciari acio kĩũria kĩmwe kĩrĩa gĩkoragwo gĩ thĩinĩ wa meciria mao, meyũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ ndekire kana nĩkĩ itekire nĩgetha mwana wakwa aikare ũguo aikarĩte. Na nĩ kũrĩ mĩciĩ mĩingĩ mũno ĩrĩ na kĩrĩro na ĩrĩ na ruo rũnene mũno, and especially nĩ ũndũ wa marigithathi, tondũ wa kwaga gũikara ta ũrĩa aciari mangĩenda, kana gũikara mũikarĩre ũrĩa aciari maikaraga, makaigua marĩ na ruo. Na ica ikuhĩ nĩ kumĩrĩte andũ arĩa maroka kwĩra andũ atĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma wone irigithathi rĩaku rĩhana ũũ, gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ũkorwo gwaku mwana ahana ũũ, amwe makerwo nĩ kũrĩ thirĩ wa ngomi matarĩ marĩha, na makerwo nĩ kũrĩ thirĩ ũtarĩ warĩha, na no mũhaka ũrĩhe thirĩ ũcio nĩgetha mang'ũki maya marakora ciana ciaku matige kũmakora. Na akorwo ndũkwĩrwo ũhoro wa thirĩ wa ngomi, angĩ makerwo nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgũteithia, na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũragũrĩra akwĩre nĩkĩ kĩrarĩa mũciĩ waku, kana nĩkĩ kĩrarĩa ciana ciaku. Ruo rũrĩa aciari amwe marĩ na ruo nĩ tondũ wa marigithathi mao. Ruo rũrĩa aciari marĩ na ruo, ruo rũrĩa andũ mena ruo nĩ tondũ wa marigithathi marĩa maciaranĩirwo nao, nĩ tondũ wa mũikarĩre ũrĩa maikarĩte. Nĩ wega kwĩyũria ũndũ wa mbere, mbara cia marigithathi-rĩ ciumaga kũ? Mbara cia marigithathi ciumaga kũ? Mũthenya wa Kiumia mũndũ gwĩtwo Labani agĩtũririkania Ngai akĩaria na ciana cia Isiraeli kũgerera kwĩmutha thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama mũrango wa 4 na mũhari wa 21 na 23. Ngai akĩra Mutha, thiĩ wĩra Firaũni, marigithathi mothe nĩ makwa.
marigithathi ma andu kana ma mahiũ nĩ makwa. Koguo gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩtũmaga ciana citũ ikorwo irĩ target ya mũcukani nĩ tondũ Ngai nĩehĩtĩte akoiga ciana icio nĩ ciake, marigithathi macio nĩ make. Onakorwo we nĩwe waciarire, onakorwo nĩ mwaciaranĩirwo nake, ũndũ wa mbere ũrĩa ũtũmaga marigithathi makorwo me target ya mũcukani nĩ tondũ nĩ ciana cia Ngai na nĩ ciake. Na Ngai akĩra mũndũ gwĩtwo Mutha, wĩre Firaũni, wonaga kũrekereria marigithathi macio makwa nĩ kũmanina ngũmanina, tondũ Ngai nĩ arĩ wũiru na ciana ciake. Nake Saitani akĩmenya aya nĩ a Ngai, rĩu nake akĩambĩka mbara ya kũrũa na andũ arĩa metĩtwo nĩ a Ngai. Gĩtũmi kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmaga ciana citũ na marigithathi maitũ mekore me mbara-inĩ nĩ tondũ o nĩ ciana cia Ngai, na Ngai nĩehĩtire acio nĩ ciana ciake. Gĩtũmi gĩa kerĩ nĩ tondũ marigithathi nĩguo mwĩtĩo wa mũciĩ wothe kana wa bamĩrĩ yothe. Nĩkĩ? Tondũ mũtumia ũyũ we wetirwo maitũ nĩ tondũ wa irigithathi rĩu, wetirwo baba nĩ tondũ wa irigithathi rĩu, na irigithathi rĩrĩ nĩ rĩrĩ mwĩtĩo rĩkuaga, tondũ nĩrĩo rĩatũmire we wĩtwo baba wa ng'ania kana wĩtwo mami wa ng'ania. Na nĩ ũndũ ũcio Saitani nake akamenya aya metĩagwo nao, aya metanagio nao, tondũ aciari aingĩ me haha, etanagio na irigithathi rĩake, etanagio na mwana ũrĩa wake wa mbere aciarire. Nake Saitani akamenya aya wĩtanagio nao, rĩu ũyũ nĩwe ngũnyita nĩgetha ndĩmwanange na ndĩmũtue kĩndũ hatarĩ. Ũndũ wa gatatũ, marigithathi maingĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ marĩ maũndũ ma mwanya matakoragwo mena ciana iria ingĩ. Ũndũ ũmwe nĩ kwĩrĩkanaga atĩ marigithathi maingĩ nĩ marĩ ũũgĩ makĩria ma ciana iria ingĩ, nĩ marĩ intelligence, nĩ marĩ ũũgĩ mũnene mũno ũrĩa makoragwo menaguo. Rĩmwe wahota gũkora marigithathi nĩ kũrĩ iheo makoragwo menacio itarĩ na ciana iria ingĩ. Amwe wahota ona gũkora athiĩ thukuru nĩ aperformaga wega kana nĩ aperformire wega ona gũkĩra ciana iria ingĩ, nĩ tondũ marigithathi maingĩ nĩ marĩ ũũgĩ ũrĩa makoragwo merĩkanĩte. Ti atĩ ciana ici ingĩ itirĩ, no marigithathi maingĩ nĩ marĩ ũũgĩ wa mwanya. Rĩmwe wahota gũkora nĩkĩo andũ oigaga ũyũ nĩ genius, tondũ maũndũ marĩa ekaga na maũndũ ũrĩa ekaga maũndũ in an extraordinary way. Ona wamũrorania na warorania ciana ciaku ciothe mũciari wĩ haha, nĩ ũrona nĩ harĩ mwana ũmwe gwaku, na mũno makĩria kwaya gũkorwo nĩ ũrĩa wa irigithathi ndahana ciana iria ingĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ ma mwanya akoragwo arĩ namo. Gĩtũmi kĩu gĩgatũma matuĩke target ya ũrĩa mũũru. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kana, marigithathi makoragwo marĩ a symbol of God's love for the family, kana kĩonereria kĩa wendo wa Ngai thĩinĩ wa family. Ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũciari wothe kĩrĩa gĩtũmaga na kĩrĩa gĩtũmaga akene nĩ rĩrĩa ekũmenya nĩ ũhanda na nĩ kũrĩ mwana egũciara. Tondũ ona ũngĩkorwo wĩ mũciari na ndũrĩ wahanda nĩgetha ũkue mwana ũcoke ũmũciare, no kũrĩ kaũndũ ũiguaga, nĩ kũrĩ kaũndũ gatigarĩrĩire. No rĩrĩa wohanda, na ngwĩciria nĩkĩo Hana arĩraga akoiga narĩ korwo no ũhe kana, na wahe kahĩĩ nĩ ngagacokia gatuĩke kĩ? Gaku. Gĩkeno kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ ho rĩrĩa mũndũ ohanda ya mwana wa mbere. Na tuciari aya me haha, nĩ ũkũririkana gĩkeno kĩrĩa wagĩire nakĩo rĩrĩa wamenyire wĩna nda ya kana gaku ka mbere, ũrĩa wakenire, ũrĩa andũ anyu makenire, ũrĩa akorwo mũthuri akĩrĩ ho nĩ akenire, na rĩo mwana ũcio waciara nĩ ũkũririkana nginya nyaciaraguo agĩũka, nĩ ũkũririkana agĩũka kuona kana kau wamũciarĩra, nĩ ũkũririkana gĩkeno kĩrĩa mũthuri waku arĩ nakĩo gũka kuona irigithathi rĩu wamũrigithathĩra na wamũciarĩra. Mwana ũcio wa irigithathi agakorwo arĩ a symbol kana rũri
rwa wendo wa Ngai thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩ gĩtũmaga marigithathi makorwo marĩ target ya mũcukani nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũndũ wa mwanya makoragwo menaguo toguo ngugĩte. Nĩ kũrĩ maũndũ special, they have special privileges iria mageragĩra thĩinĩ wacio. Ũndũ wa mbere no ũkorwo amwe nĩ wathomu gũkĩra ciana iria ingĩ we wĩ nacio. Ũndũ ũcio ũngĩ, irigithathi rĩrĩ tondũ rĩokire gũtarĩ mwana ũngĩ, wendo wothe ũrĩa warĩ naguo ũkĩrĩhe. No gĩkena ona nĩ ũkũririkana ũrĩa wakenaga nĩ irigithathi rĩu. Ona ngwĩraga andũ arĩa moima service ĩyo ĩngĩ atĩ ona ũngĩetirwo thukuru nĩ ũndũ wa irigithathi, kaba ũhinge wĩra kana ũtige wĩra ũthiĩ nĩgetha ũkamenya nĩkĩ mwarimũ arenda kuga nĩ ũndũ wa irigithathi. Gĩkeno kĩrĩa, kĩheo kĩrĩa irigithathi na marigithathi makenaga. Na nĩ ũkũririkana ona ũrĩa wamũpampire kana ũkĩmũkenerera, ona ũkĩmũpampa na ũkĩmũhe wendo ũtaheire ciana iria ingĩ. Actually, rĩmwe ona ciana iria ciciarwo ci cia kerĩ nĩ itetaga tondũ cionaga ta mwana wa mbere tarĩ we wanengerirwo maũndũ mothe mega. Na cici ingĩ ikambere, na nĩkĩo rĩmwe wonaga twana ka kerĩ goka nĩ mambagĩrĩria kũgĩa rũthũũro na gaka ka mbere, tondũ gaka ka mbere karenda kuga indo ciothe nĩ ciakwa, nako gaka ka kerĩ goka karenda kuga ona niĩ gũkũ no kwao. Halo, ona niĩ gũkũ no kwao, ona niĩ ũyũ no maitũ, ona niĩ ũyũ no baba. Rĩu ũkonaga nĩ kũrĩ haro ta ĩyo yũkaga. Nĩkĩ? Tondũ mwana wa irigithathi nĩ akenagĩrĩrwo, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa akenagĩrĩrwo. Rĩngĩ wahota gũkora irigithathi rĩu nĩ rĩrĩo rĩkuaga riri wa bamĩrĩ, na mũno makĩria rĩrĩa ũgwĩtanio nawe. Ngwĩraga andũ arĩa moima service ĩyo ĩngĩ, andũ aingĩ twĩ haha tumĩte gĩcagi, na nĩ kũrĩ kũndũ kwĩragwo ũngĩenda kũmenya kwa ng'ania, kwa nyina wa ng'ania, kwa nyina wa ng'ania nĩ harĩa karĩma-inĩ, kana wakinya mũciĩ mũna nĩkuo kwa nyina wa ng'ania. Na mũno makĩria nyina wa ng'ania etanagio na mwana ũrĩa wake wa irigithathi. They carry the pride. No gakoraga ona ngwĩraga andũ acio angĩ, wahota gũkora marigithathi maya, they are the family star. Nĩo njata ya family, o nĩo mekaga maũndũ mothe. Ona rĩmwe ũkoraga nĩ tao maratĩkĩra oro ya mũciari, because they are the family star. Na ciana iria ingĩ ikeragwo nĩ wega mũtũkie ng'ania akorwo nĩ ekĩte maũndũ mega. Thomai na hinya. Nĩwona mũrũ wa nyũkwa kũrĩa aretirwo high school, nĩwona mwarĩ wa nyũkwa kũrĩa arathire university, na wekĩra kĩo nĩgetha onawe ũga. So they become the symbol. Nĩo monanagĩrĩrio tondũ nĩo success, when they succeed nĩo monagĩrĩrio. And equally mangĩbĩrwo thĩinĩ wa mũtũrĩre, they become a learning example. Na ndikwenda ũtũkie mũrũ wa nyũkwa, ndikwenda ũhane mwarĩ wa nyũkwa, tondũ nĩ agire gũikara ũrĩa kwagĩrĩire. Marigithathi icio nĩcio mbara iria marigithathi mekoraga nacio. Na wona mũrigithathi rĩu ekora ũguo nĩguo ahana, rĩu nake Saitani akahana ũyũ rĩu nĩ target yake. Na nĩkĩo majority ya andũ arĩa marĩ ho marigithathi, angĩaga kwĩmenyerera nĩ agũaga mũtego-inĩ wa ũrĩa mũũru. Na agwa mũtego-inĩ wa ũrĩa mũũru, handũ ha gũtuĩka kĩrathimo agakorwo arĩ ruo rwa family. So macio nĩmo maũndũ marĩa matũmaga irigithathi rĩtuĩke target ya ũrĩa mũũru. Nĩ wega kũririkanaga wĩ mũciari arĩa twĩ haha atĩ irigithathi rĩaku Saitani atũraga acaranagia narĩo, atũraga o mũthenya acangacangaga akĩyũria ũrĩa angĩka nĩgetha anyitũkie irigithathi rĩaku, tondũ nĩoĩ anyitũkia irigithathi rĩaku rĩahana kĩndũ hatarĩ, we nĩ wathira. Gĩkeno kĩrĩa ũkenaga nĩ gĩathira, ndũhi ĩrĩa ũkoragwo wĩ nayo nĩ yathira. Na nĩkĩo Saitani, and that is why Mwathani aratũteithirie nĩgetha twĩririkanie ũhoro ũyũ. Nĩ wega kũmenya na gũikaraga ũkĩmenyaga wĩ mũciari atĩ onakorwo ciana ciaku ciothe nĩ target ya ũrĩa mũũru, irigithathi is the worst target ya mũcukani, na nĩ ikaraga agĩcaragia ũrĩa angĩnina irigithathi rĩaku. Nĩ mbara irĩkũ ikoraga marigithathi? Twathomerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria
Mũrango wa 49. Andũ a media mũngĩhe sentence ya gatatũ no ngene. Kĩambĩrĩria 49 kamũhari ga gatatũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria mũrango wa 49, Ngai akĩaria Jakubu agĩĩta ciana ciake. Rĩno nĩyo yarĩ discussion ya mũico hamwe na ciana ciake. Jakubu akĩmeta, ameta akĩmera, na akĩambĩrĩria na mũndũ ũrĩa warĩ mũkũrũ ũgwĩtwo Rubeni. Akĩmwĩra Rubeni, we nĩwe hinya wakwa, we irigithathi rĩakwa, we nĩwe hinya wakwa, we nĩwe gĩkeno gĩakwa, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa. So Jakubu akĩambĩrĩria gũtarĩria ũrĩa Rubeni arĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake tondũ nĩwe irigithathi. Arĩkia ũguo, kamũhari ga 4 gagacenjia the whole story. Kamũhari ga 4 arĩkia kũmũgana, we nĩwe hinya wakwa, we nĩwe gĩkeno gĩakwa. Kamũhari ga 4 Jakubu akĩra Ruben, no rĩrĩ, we ũgũtũra ta maĩ magagĩte, ta maĩ mainainĩte. Ona ũrĩ irigithathi rĩakwa. Akĩambĩka mbara. Rubeni akĩambĩka mbara. Na kwĩrĩkanaga kuma haha mũtũrĩre wa Rubeni ũgĩcenjia. Tondũ erirwo maũndũ merĩ. Wa mbere, ũgũtũra ũhana maĩ marĩa magagaga. Turbulent waters. Ũndũ wa kerĩ, we ndũrĩ ũndũ ũgeka ũgacĩre. Ruben akĩgwatwo nĩ kĩrumi. Ona akorwo kĩrĩa gĩatũmire arumwo, ũngĩenda kũmenya gĩtũmi kĩu, nĩ kĩambĩrĩria, ũthome kĩambĩrĩria 35 na kamũhari ka 22. Kĩrĩa gĩatũmire arumwo nĩ ithe Jakubu, tondũ nĩ ekire waganu, tondũ athire ũrĩrĩ na mũirĩtu ũrĩa wahikĩtio kana warĩ mũratawe wa ithe ũgwĩtwo Biliha, magĩkoma nake. Rĩu nĩkĩo kĩratũma ithe amũrume. Na kumanagia na hau, Ruben mũtũrĩre wake ũkĩgarũrũka. Nĩ mbara irĩkũ ikoraga marigithathi? History yugaga, na nĩ wega we wĩna irigithathi na nĩrĩkĩrĩtie haha ũikare ũkĩrĩhoyagĩra mũno, tondũ history na survey yugaga marigithathi maingĩ matikĩragia mĩaka 45 marĩ muoyo. We tondũ nĩ wakĩririe, cokeria Ngai ngatho. Tondũ irigithathi rĩaku nĩ rĩkĩrĩtie, cokeria Ngai ngatho. Marĩa mangĩ makĩria mĩaka 45, rĩu mĩtũrĩre yawe ĩkoragwo ĩhana ũũ. Amwe makaiywo nĩ ũrĩa mũũru, agatuĩka mũrevi, agatuĩka kĩmaramari, agatuĩka mũkora. Angĩ makahana Esau. Esau nĩ kĩekire? Esau ekire atĩa? Kumanagia na CRI ĩrĩa mwathomire. Ekire atĩa? Endirie kĩ? Ũrigithathi wake. Na kĩ? Na irio. Angĩ marigithathi matũraga marutaga wĩra wa tũhũ. They labor in vain. Arĩa angĩ marigithathi, they struggle in life. Gũtangĩka mũtũrĩre-inĩ. Gũtirĩ ũndũ ekaga ũkagacĩra. Gũtirĩ ũndũ ambagĩrĩria ũgakinyanĩra. Mahanaga ta Rubeni ũrĩa werirwo, gũtirĩ ũndũ ũgeka ũgacĩre. Amwe, they also have health complications. Nĩ marĩ kaũndũ makoragwo menako ka mwĩrĩ. Akĩria hau, angĩ ndarĩ kĩndũ anyitaga thukuru, kana ndarĩ kĩndũ anyitaga.
Angĩ, they have issues in their character, mĩtugo yao. Amwe tiehokeku, ndũngĩmwĩhokera indo ciaku. Angĩ nĩ marĩ thĩna na marakara, arakaraga na no akũgere ngero hĩndĩ we mũrakaru. Angĩ nĩ mendete kwĩrĩhĩria mũno. Angĩ angĩkorwo we ndathomire ta ciana iria ingĩ, they have what we call low self-esteem. Nĩ agagaga ho. Na nĩ ũkũririkana Labani agĩtwĩra mũthenya wa Kiumia atĩ nĩ gũthondekagwo iruga kwanyu, no irigithathi rĩanyu inyuĩ mũgakena na mũgakenanagĩra mwĩ hau. Mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ arĩũka mũkĩinũka. Noka agoka kwĩra bro, maya Ngai bro, nengera kabinjĩ, nengera igana. We nĩwe wĩ bro. Rĩmwe wahota gũkora ũguo nĩguo ahana. They struggle in life. Angĩ ihiko ciao itũraga ciagagĩte, itikindagĩria. Ndakindagĩria kwĩ mũthuriwe, ndakindagĩria kwĩ mũtumia wake. Mahana ta Lea na Rachel thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Angĩ ona ũmũthĩ ũyũ ũngĩũrio kũrĩa irigithathi rĩanyu rĩrĩ ndũngĩheana. Ũngĩũrio kũrĩa mũrũguo arĩ irigithathi kana mwarĩguo ndũngĩheana kũrĩa arĩ. Because they are struggling na nĩ marathĩnĩka. So they have become a target ya mũcukani. Na kũrĩ aciari aingĩ marĩraga tondũ wa mũikarĩre ũrĩa ũikarĩtwo nĩ marigithathi mao. Aririkana kau nĩ kwatuĩte ithe. Aririkana kau nĩ kwatuĩte nyina. Aririkana kau nĩko gatũmire agetwo maitũ kana baba. Acoka ona ũrĩa aikarĩte akaiyũrwo nĩ kĩeha, akaiyũrwo nĩ gĩkeno, nĩ ruo. Tondũ Shaitani nĩ ehĩtĩte nĩgetha anine marigithathi maitũ. Ngwĩraga andũ arĩa moima service ĩyo wengĩ, mũtino wa mwaki ũrĩa wĩrĩgĩte mwaka wa 2024 thukuru ya Hillside Academy kũrĩa Nyĩrĩ, kũrĩa tũmwana 21 twakuire. Aciari arĩa marĩraga nĩ ũndũ wa ciana ciao moigaga gaka nĩko koima irigithathi rĩakwa. Tondũ marigithathi makoragwo mehĩtĩirwo nĩ Shaitani. Wĩra witũ nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩa marigithathi maitũ? Ũndũ wa mbere, we wĩ mũciari nĩ wega kũhoyagĩra ciana ciaku o mũthenya o mũthenya. Na mũno makĩria nĩgetha irigithathi rĩaku rĩikare kũringana na ũrĩa Ngai endaga. Nĩgetha ũguo wendaga ciana icio ingĩ ciĩrirĩrie gũikara ta mwana waku ũrĩa mũkũrũ, Ngai amateithagie gũikara ta ũguo. Nĩ tũrĩ na wĩra wa kũhoera na kũhoyagĩra ciana citũ oro mũthenya. Wokĩra nĩ wega kũmahoera, kana megũkuhĩ kana mekũraya, matue item ya mahoya. Nĩ ũrĩmahoyagĩra ũkĩmagwetaga na marĩtwa, tondũ nĩkĩo we ũtigĩirwo. Gũtirĩ wĩra ũngĩ mũnene ũtigĩirwo, ũtigĩirwo wĩra wa kũmahoera. Nĩ tũrĩ na wĩra wa kũhoyagĩra marigithathi. Nĩ rĩrĩa mũthia we wĩ mũciari wĩrĩgĩte kũruta igongona nĩ ũndũ wa ciana ciaku.
kũmarutĩra igongona. Ayubu mũrango wa mbere na kamũhari ga gatano kĩrĩkanĩro kiugaga Ayubu arutagĩra ciana ciake igongona o mũthenya tondũ nĩ oigaga kwaya gũkorwo ciana ciakwa igĩkena kũrĩa irĩ nĩ irumire Ngai, agacirutagĩra igongona. Nĩ rĩrĩa mũthia wĩrĩgĩte kũrutĩra ciana ciaku igongona. Wĩra ũmwe witũ nĩ kũhoyagĩra marigithathi. Na akorwo we wĩ irigithathi nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩhoyagĩra o mũthenya tondũ Shaitani nĩ ambĩkĩte mbara nawe, nĩ ambĩkĩte mbara na irigithathi rĩaku. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ gũikara tũkĩririkanagia marigithathi ũhoro wa wendo wa Ngai igũrũ rĩao. Gũikara tũkĩmaririkanagia, we nĩwe irigithathi rĩakwa, we nĩwe wandumire nduĩke maitũ, we nĩwe wanduire ũrĩa ndariĩ. Gũikara ũkĩmũririkanagia mũbango wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Ona akorwo ndaikarĩte ũrĩa we ũngĩenda, wĩikare ũkĩmũririkanagia Ngai arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩake. Ngai nĩ amwendete, Ngai nĩ eriragĩria akanatũra mũtũrĩre wa gĩkeno. Gũikara tũkĩririkanagia marigithathi atĩ o nĩo mararorwo nĩ andũ arĩa angĩ, nĩo marĩ kĩonereria kĩrĩa kĩega. Ciana ici ingĩ nĩo cirorete igũrũ nĩgetha ihote gũikara ta ũrĩa Ngai wawendaga. Kũmaririkanagia maciarirwo nĩgetha ma-succeed thĩinĩ wa mũtũrĩre. They were born to succeed. They were not born to suffer. They were born to excel. They were not born to keep on retrogressing in life. Matiaciarirwo macokage thutha, maciarirwo nĩgetha matheremage. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama mũrango wa 13 kamũhari ga 12, Thama 22 na kamũhari ka 29, Thama 34 na kamũhari ka 20, na ibuku rĩa Ndari mũrango wa 3, mũrango wa 8 na mũrango wa 18, na ibuku rĩa Maũndũ ma Alawii mũrango wa 12. Ngai akĩra ciana cia Isiraeli, mũririkane marigithathi nĩ makwa. Na ũrĩa kwarĩ nĩ atĩ marigithathi magĩrĩirwo nĩ gũkorwo matungataga harĩa kĩgongona-inĩ. Koguo we akorwo wĩ irigithathi, gũkũ tikuo kwanyu, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ harĩa. Mwana waku ũcio wa irigithathi agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtungata harĩa, tondũ ũguo nĩguo Ngai oigire thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Thama 13, Ngai akiuga kamũhari ka mbere, marigithathi mothe nĩ makwa na nĩ magĩrĩirwo nĩ kũndungatĩra. Na nĩ mũkũririkana Labani agĩtũririkania mũthenya wa Kiumia, nĩ magĩrĩire nĩ kwamũrĩrwo Ngai. No tondũ Ngai nĩ amenyete marigithathi mothe no maremwo nĩ kũmũtungatĩra, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama mũrango wa 34, Ngai akĩheana watho atĩ mũtumia wothe Mũyahudi ũgaciara mwana wa kahĩĩ kana wa kairĩtu, nende gũkũũra mwana ũcio nĩ gũgakorwo kũrĩ na igongona rĩa gũkũũra marigithathi. Rĩu akorwo we ndũkwenda mwana waku atungate kanitha-inĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkũũrĩte. Akorwo we wĩ irigithathi, ndiũĩ kana mamu wanyu kana baba wanyu nĩ agũkũũrire. Na mũtaratara wa gũkũũra marigithathi warĩ ũũ: mũciari, ta ũrĩa tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama mũrango wa 18, mũciari okaga na indo either maita merĩ. Na noho thĩinĩ wa Luka mũrango wa 2 na kamũhari ka 23 na 24, rĩrĩa Jesũ akinyirie ihinda rĩa kũgimara, aciari ake makĩmuoya makĩmũtwara hekarũ-inĩ nĩgetha athiĩ akamũkũũre, nĩgetha amũrĩrwo Ngai. Aciari mokaga na indo igĩrĩ, okaga na tũtura twĩrĩ akorwo arĩ mũthĩni, kana agoka na ndũrũme kana mbũri akorwo Ngai nĩ amũrathimĩte. Ũgoka ũkarehera mũthĩnjĩri Ngai harĩa, ũkamũtigĩra ndũrũme, we ũgathiĩ na mwana. Kũu nĩkuo gũkũũra marigithathi. Igongona rĩu rĩgatigwo rĩgĩtungatĩra na rĩgĩtungata kũringana na ũrĩa mwana waku agĩrĩirwo nĩ gũtungata.
Tarora Ngai akĩra Firaũni, wona warega kũrekereria irigithathi rĩthiĩ, ũũ nĩguo ngwĩka. Rĩrĩa twarega gũkũra marigithathi maitũ, ũũ nĩguo kũhanĩkaga. Thĩinĩ wa kamũhari ga 23 thama 4, Exodus chapter 4 and verse 23, Ngai akĩra Firaũni, wona warega marigithathi makwa mathiĩ, na niĩ nĩ ngũraga marigithathi mothe. Togũkorwo we nĩwe watũmire irigithathi rĩaku Ngai akarĩnina. Na kwaya gũkorwo rĩrĩ o muoyo, no mũikarĩre ũrĩa rĩikaraga rĩonanagia ta rĩathirire. Mĩtugo, mũikarĩre, it's like they are dead. Andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, itua nĩ rĩaku. Marigithathi nĩ ma Ngai, nĩwe ũkũmenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka narĩo. Ririkanai ciana cia Eli, ririkanai Eli, ciana ciake ciothe nĩ ciathirire. Ũririkane ona Samueli no athirire. Nĩ ihinda rĩaku ta mũciari kũrũgama mwanya-inĩ wa mwana waku, wa kahĩĩ kana wa kairĩtu. Tiga gweterera nginya rĩrĩa maũndũ makahĩtana wambĩrĩrie gũcaria gĩtũmi, nĩkĩĩ kĩrĩi kĩa mwana wakwa, nĩkĩĩ kĩrĩaga ciana ciakwa, nĩkĩĩ kĩrĩaga andũ a maitũ. Take the cover for your children. Take the spiritual cover. Cover ciana ciaku na mahoya. Tondũ Ngai augire marigithathi mothe nĩ makwa. Nĩ ũrĩ na wĩra wa kũhoyagĩra ciana ciaku, wa kwĩrutagĩra magongona. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Uguo nĩguo Mwathani ekwendaga tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you our canon nĩ tondũ wa gũtũririkania ũhoro ũcio. Nĩgakinya kahinda nĩgetha tũheane mĩhothi itũ arĩa mena icunjĩ cia 10, mĩhothi ya gũcokia ngatho kana one sacrifice. Meharĩrie gwĩka ũguo. Acio angĩ twĩharagĩrie nĩ tondũ wa mĩhothi. Ũrĩa wĩna mũhothi na gĩcunjĩ gĩa 10 waheana mũhothi waku ũturie maru nĩgetha tũhoe hamwe. Rwĩmbo 340 ũhoro wa kũngenia Jesũ nĩ mũngũri. Tũrũgame na igũrũ. Wakũngenia Jesũ nĩ mũngũri, nĩngũhunjia kũraya ũyũ nĩ mũngũri. Ũrĩa Jesũ ekire nĩguo maigue mahere. Jesũ nĩ mũkũri, inai rwĩmbo rwega. Jesũ nĩ mũkũri, nĩ akuire mũtĩ-inĩ. Jesũ nĩ mũkũri, agĩkua nĩ ũndũ witũ.
Nitukwenda Mwathani gugucokeria ngatho ni tondu wa ndungata ciaku aya me mbere-ini ya kigongona giaku Mwathani, amwe ni tondu wa maundu maingi na manene maria matungatire namo na ukamekira mokite mbere yaku mena kiheo gia gucokeria ngatho Mwathani. Itikira na undu wa tha ciaku kwamukira ngatho kuma uriko-ini wa ngoro ciao. Ngai witu angi mena magongona ni tondu wa maundu matanyite umekire thiini wa muturire wao. Ngai witu itikira kwamukira igongona riri ria sacrifice ria gugucokeria ngatho. Angi ni mokite ni tondu wa gicunji gia 10 kuringana na mawira maria marutaga mao muthenya o muthenya, na Ngai witu ni mohete kindu magioka nakio mbere yaku. Ngai witu maririkane kuhitukira motungata maria mothe matungataga mawira marutaga Mwathani. Ngai witu ndukana marekererie, na tondu ni moete ikinya ria witikio na magoka mbere ya kigongona giaku. Ngai witu maririkane maria makuhoete hitho-ini ciaku Mwathani. Ngai witu itikire kumahingiria, tuikaga riumagariro riao o hamwe na ihundukiro riao. Ngai witu mwene hinya wothe, na ndukanareke makaga onari ni tondu ni aku kiumbe. Umerathimire Ngai witu mwene hinya wothe, kiumagaranagie hamwe nao na ugatuikaga ihundukiro riao, macamanagie na munyaka waku Ngai witu mwene hinya wothe. Ici matigithukania na iria ingi Mwathani umuhete, twaciambararia na kuri we Ngai. Itikira na undu wa tha ciaku guciamukira gucitheria itungatage wira uria urigocithagia ritwa riaku. Magiage na kirathimo giaku Mwathani, umakenagie na umaheage thayo waku Ithe witu mwene hinya wothe. No turagucokeria ngatho Mwathani ni tondu kwi mihothi yaheanwo ni ndungata ciaku mena wendo munene, magioka mbere yaku Ngai ni tondu ni maroimbura ati we ni uheanaga indo ciothe njega, na ici twarehe mbere yaku Mwathani no imwe gatagati-ini ka nyingi iria turathimite nacio. Na undu wa tha ciaku Ngai witu itikira guciamukira nacio, ucitherie itungate wira uria urigocithagia ritwa riaku guku na kuria kungi ingithi gutungata wira waku Mwathani. Iture igocithagia ritwa riaku, na ithuĩ Mwathani ucoke gutuhe horo wa kwinyihia nigetha utwambararie mahinda maria magirire makinya, na makiria uturirikane na micii itu mabataro-ini maitu mothe. Ngai witu ugomanage hamwe na ithuĩ, na ndukanaturekererie Ngai witu mwene hinya wothe. Uturirikane ni twaguthaitha ni undu wake Kristo Mwathani witu twahoya, amen. Thank you. Ikarai ithe. Nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũka. Nĩ tũkwenda kũmũrehera ngeithi kuma kũrĩ mũbishofu na kĩama kĩrĩa kĩnene gĩtongoragia gĩtagwo Synod. Mũthenya wa Friday na ira tũkoretwo twĩ mũcemanio-inĩ ũcio ũrĩa ũrarĩ kũrĩa Cathedral, na tukirikia ni turaheirwo ngeithi nigetha tumurehere. Ni mwaciamukira? Thank you. Tuthie na mbere kuhoya ni undu wa diocese ona ni undu wa kanitha. Ni tukwenda kumuririkania maundu matari maingi. Irathi cia kuigirirwo moko no irathie na mbere. Thank you ni tondu wa aria muri icio. Ni tukwenda gucokia ngatho ni tondu wa kuheana na kwirutira ni undu wa nyumba ino ya ciana. Mungirora riu ni mukuona kugerera mbeca iria mutuhete this far
toria chairman wa development aturirikanirie riu ni turambatirie cuma na imwe ni tukorogete na iria ingi ni tugukoroga kiumia-ini giki na no turathie na mbere kumuhoya na kumuthaitha thiini wa our prophetic groups tuthie na mbere kuheana tuthie na mbere kurekereria indo iria tweranĩire nigetha ciuke matanya na merirĩria ma ngoro ciitũ nĩ atĩ nĩ tũkũhota kũrĩkia slabu ĩrĩa ĩtigarĩte ya mũico tondũ twakoroga slabu ĩyo ĩtigarĩte nĩ twarĩkia gũkoroga rĩu kĩrĩa kĩngĩ gĩgũtigara no tũgũthiĩ na mbere tũkĩrĩkagĩrĩria tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa mwambĩrĩirie kũ redeem your pledges no na arĩa tũtarĩ tũrakinya hau no tũkũmũthaitha nigetha mwĩtĩkĩre gwĩka ũguo ndĩrĩ oro hau akorwo we wĩ wa group ya Ezra tarũgama Ezra akorwo you belong to the house of Ezra rũgama okay Rebecca ndwakiona wĩna Veronica na wĩna mũndũ ũgwĩtwo Kĩrathe thank you ikarai thĩ rĩu thank you so much nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũkwenda gũcokia ngatho kuma rũhonge-inĩ rwa teens nĩ ũndũ wa gũtũhe ciana cianyu wiki ĩno ĩrĩa tũkoretwo nao Ngai amũrathime na mwĩke wega kuma rũhonge-inĩ rwa andũ ethĩ kũrĩ na maũndũ macio mana marĩa marĩ ho na tondũ endĩ matirĩ gũkũ rĩu ndikwenda kũmũnogia na macio kuma rũhonge-inĩ rwa atumia nĩ tũkwenda kũmũririkania ngwatanĩro ya mũthenya wa gatatũ no ĩkoragwo ĩrĩ kuo kuma thaa 11 nginya thinacara thengio nĩ arĩa mokaga ona oka wĩ wika mũririkane atumia ũkĩamũrwo nĩ mwĩigire nĩ mũrĩcemanagia nĩgetha mũhoe nĩ wega gwĩka ũguo atumia arĩa mũngĩenda kwamũrwo thĩinĩ wa matha Charity no aramũririkania nĩ wega kwĩyandĩkithia nigetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio treasurer wa matha registration ya enrollment irathira rĩ nĩ twahota gũtũra twanagĩrĩra andũ no mareyandĩkithia tũkeyandĩkithia nginya mweri wa 7 irathira May aya rĩu tũkĩrĩ na May nginya May akorwo we ndũrĩ mwamũre matha na nĩ wendaga kwamũrwo please ona ũngĩona mwarĩ wa ithe witũ ũcio wĩ hau Rebecca tondũ akĩrĩ we treasurer nĩ ekũneana rĩtwa rĩaku kuma rũhonge-inĩ rwa athuri angĩkorwo no wende kwamũrwo gũkũ rĩu nĩ ndĩrona mũndũ ũtarĩ mwamũre kama no nganjĩmũ wĩ mwamũre Gideon we wĩ mwamũre rĩu aya angĩ othe nĩ ndĩrona nĩ amũre haya ĩno ndigũtinda ngĩmũnogia nayo tondũ ndĩrakĩona inyuothe mũrĩ amũre ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũmũririkania ngwatanĩro citũ cia matũũra mahoya maitũ ma matũũra no marathiĩ na mbere Efesa mũthenya wa Thursday andũ agari Efesas macemanagia mũthenya wa Tuesday gũkũ kanitha-inĩ thaa 11:30 Bethlehem magacemania thinacara na nuthu gũkũ kanitha-inĩ Jerusalem magacemania mũthenya wa kana thinacara gũkũ kanitha-inĩ macio ma Jerusalem ndĩrona ta tũracenjirie mathaa ma Jerusalem kwoguo tũramacenjirie nĩ wega waranĩrie na mũtongoria wa Jerusalem nĩgetha ũmenye mathaa macio nĩgetha twĩkĩre mathaa marĩa magĩrĩire Thursday andũ a Galili magacemania kanitha-inĩ Judea magacemania gwa Gĩthae Friday na Bethany nao nĩ magacemania kwa Grace na Bethsaida magacemania gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Friday over and above maũndũ macio ũmũthĩ thaa 8:30 nĩ tũgũkorwo na service ya arutwo ya gũcoka cukuru Ngai aririkane na tũririkane ithuĩ aciari nĩ wega ndĩmwĩraga na nĩguo ngwĩraga acio angĩ service ĩno kũrĩ niĩ nĩ ya bata mũno tondũ ciana citũ rĩu iracoka cukuru igũkorwo i thukuru ciumia 14 14 weeks nĩcio megũkorwo marĩ thukuru na tamu ĩno ya kerĩ caitani rĩmwe nĩ ya bara na nĩ endaga kũgera ngero mathukuru maingĩ wĩra witũ na nĩ wĩra waku we wĩ mũciari kũnyitĩrĩra na gũtirĩrĩra mwana waku kwoguo arĩa twĩna ciana iracoka cukuru at least thaa 8:30 tũcemanie gũkũ kanitha-inĩ nĩ service ndĩikaraga twarĩkia no kũhoera ciana cianyu na kũmatũma na kĩrathimo na wendo wa Ngai tũthiĩ na mbere kũhoya nĩ tondũ wa andũ amwe aitũ arĩa matakoretwo matekũigua wega andũ amwe arĩa mũmenyerete kuona amwe nĩ arwaru tũthiĩ na mbere kũmahoera nĩgetha Ngai athiĩ na mbere
kũmeka wega. Nĩ kũrĩ makomete thibitarĩ na nĩ kũrĩ me mĩciĩ, tũthiĩ na mbere kũmahoera na nĩgetha Ngai etĩkĩre kũmatungatĩra. Twarĩkia twakinyia hau tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũrĩkie. Tũrũgame na igũrũ ithuothe nĩgetha tũhoe mahoya ma mũico. Amũkĩra ngatho citũ Mwathani nĩ ũndũ wa arĩa twaciaranĩirwo nao, arĩa me muoyo na nĩ marigithathi, ona arĩa marĩ marigithathi ma bamĩrĩ citũ na nĩ mahurũkire. Amũkĩra ngatho nĩ tondũ wa ciana citũ iria irĩ marigithathi, ikũraya na irĩ gũkuhĩ. Na thengio Mwathani nĩ tondũ wa gũtũririkania iheo iria irĩ na marigithathi, na nĩ ũndũ wa irathimo icio Mwathani ũcirathimĩte namo, igatuĩka target ya ũrĩa mũũru. Nĩ tũgũkũhoya Ngai mwega na mwene hinya wothe, ũririkane ciana imwe citũ irĩ cia marigithathi ona kana irĩ cia handũ hangĩ hothe thĩinĩ wa bamĩrĩ. Imwe nĩ ciorire ona tũtiũĩ kũrĩa itũũraga. Amwe Mwathani morĩire maũndũ-inĩ marĩa mamwe twagweta na twagweterwo. Amwe Mwathani twamaririkana, ngoro citũ nĩ cioragwo nĩ hinya. Tuona struggle iria marathiĩ na mbere nacio thĩinĩ wa mũtũũrĩre, tuona ruo rũmwe rũrĩa mekũgerera na rĩmwe tũgakorwo tũtirĩ ũndũ tũngĩteithia, nĩ tondũ Shaitani nĩehĩtĩire marigithathi maitũ. Na rĩu Mwathani wĩtĩkĩre gũtwarahũra nĩgetha kumanagia na rĩu twĩkĩre mũrigo wa gũtiragĩrĩra na kũnyitagĩrĩra ciana citũ ciothe o hamwe na marigithathi maitũ. Ũtũteithie tũtigakue ngoro kũmaririkanagia mũbango ũrĩa ũrĩ naguo igũrũ rĩao, gatagatĩ-inĩ ka hatĩka imwe iria mangĩkorwo makĩgerera, ruo rũmwe rũrĩa mangĩkorwo matũgerithĩirie, kũrwo nĩ hinya kũmwe kũrĩa mangĩkorwo matũgereirie. Aya Mwathani twamaneana moko-inĩ maku. Na rĩrĩa Mwathani ũrĩtũhe mweke wa gũkorwo na igongona rĩa gũkũũra marigithathi, nĩ tũgũgũthaitha nĩgetha ũkanetĩkĩra igongona rĩu ritũ, na nĩgetha marigithathi marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩgũtungatĩra tũmekũũrĩre rĩu nĩgetha matuĩke maitũ, na tũrutage wĩra hamwe namo o ta ũrĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩire. Ũgĩtũririkana ũririkane amwe me gatagatĩ-inĩ gaitũ na amwe matinahota gũũka nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa magereire na maraigua. Kũrĩ arĩa amwe Mwathani magĩkoretwo mena mĩtino ĩtiganĩte na makagurara na rĩu marahonia nguraro mĩciĩ, ũmaririkane. Kũrĩ arĩa mangĩkorwo mokĩrire na maigua mĩĩrĩ yao ndĩrĩ na hinya, maigua nĩ mahotetwo nĩ ihuti, amwe nĩ mahotetwo nĩ rũhayo, amwe Mwathani ciĩga ciao ikoretwo ithiĩte ikĩũragwo nĩ hinya. Andũ aya Mwathani twamaneana moko-inĩ maku nĩgetha ũmaririkane na ũmacerere. Kũrĩ arĩa mangĩkorwo marwarĩire mĩciĩ, ona kũrĩ arĩa mangĩkorwo maranyuĩra ndawa mĩciĩ, ĩtĩkĩra kũgerera kũrĩ mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo mamũkĩre kũhona. Noguo tũgũkũhoya nĩ tondũ wa aciari arĩa megũcokia ciana mathukuru rũciũ, na nĩgetha Mwathani wĩtĩkĩre kũmahotanĩra. Nĩ tũkũririkana arutani onao makĩharĩria kwamũkĩra ciana ciacoka cukuru kuma rũciũ, ũmarathime na ũmeke wega. Rĩu Mwathani ũtue moko-inĩ maku, ũtũrathime, ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũririkane kanitha waku, ũririkane diocese itũ ya Thĩka, ũmũririkane mũbishofu, ũmũririkane assistant bishop na atungatĩri na ahunjia na leaders na Kristiano
na nigetha thiini wa diocese ĩno mwathani ĩthiĩ kiumaga ũhotani ũmwe gĩkinyaga ũrĩa ũngĩ. Noguo tũgũkũhoya nĩ tondũ wa kanitha wa Anglican thĩinĩ wa province ya Kenya, ũmũririkane Jackson Ole Sapit Archbishop, ũririkane mabishofu na ũririkane atungatĩri othe na Kristiano, ũririkane makanitha mothe arĩa matungataga, ũmakinyerie wega waku. Ũririkane bũrũri witũ, ũmũririkane president na arĩa matungataga na matongoragia hamwe nake, na nigetha ũgĩ ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nigetha bũrũri ũyũ ũthiĩ ũkiumaga from one level to the other. Nĩtũgũcokeria ngatho tuona ũrĩa mĩgũnda itũ ĩhana. Thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩa riũa, ihinda rĩa mbura. Thengio Mwathani tuona mĩgũnda ũrĩa ĩhana tũkaigua tũrĩ na gĩkeno. No tũgũgũthaitha nĩ tondũ wa igunyũ iria irathũkia mbembe, na nigetha Mwathani wĩtĩkĩre gũtũkũmĩra cianangi ciothe iria cingĩũka gũthũkia magetha maitũ, na nigetha mĩgũnda itũ ĩthiĩ na mbere gũtherema na gũkũra. Ũririkane wĩra wa moko maitũ kũrĩa twandĩkĩtwo mawĩra ma kwandĩkwo na biacara, kũrĩa tũrĩithagia na tũrĩmaga. Mwathani ũtũrathime, na tũkĩruta mawĩra macio kiumia gĩkĩ, twahoya wega waku na kĩrathimo gĩaku ikorwo irĩ hamwe na ithuĩ. Ũtũrathime tũkiuma gĩikaro gĩkĩ, ũtwarane hamwe na ithuĩ. Naguo horeri wake Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu inyuothe mũgũkĩte na arĩa mũratwĩrorera online, arĩa mũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ na arĩa mũrĩ nja ya bũrũri. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ na kĩrotwarana hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Nĩ ngwĩrĩte andũ arĩa moima service ĩyo wengĩ, mũtungatĩri Eliud Maina, mũthenya wa ũmũthĩ wona gwakĩa, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ kũrakĩa kũrĩa kwao, nĩ egũtuo canon wa kanitha bũrũri-inĩ wa Amerika. Kwoguo we want to appreciate and congratulate him ona arĩ kũraya nĩ tondũ wa gũtuo canon wa kanitha. Ngwĩraga andũ arĩa moima service, makenoni matikoragwo me maingĩ, makenoni makoragwo me manini mũno, na wĩra wa canons nĩ gũtara mũbishofu, na kwoguo agĩthurwo nĩgetha atuĩke canon thĩinĩ wa kanitha wa Anglican thĩinĩ wa Amerika nĩ gĩtĩo kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ, na tondũ nĩ mwana witũ, we wish him the well, na Ngai amũrathime. Kwoguo rĩrĩa rĩngĩ mũrĩ ona okĩte rĩu mũngĩigua agĩtwo canon, mũtigakĩũria atuĩkĩrĩire kũ, rĩu aratuo mũthenya wa ũmũthĩ, na tondũ mũbishofu wa kanitha wake nĩ aracera gwake na no kũrĩ na kĩamũrano gĩa atumia, kwoguo tũthiĩ na mbere kũmũhoera na kũhoera arĩa marĩ mabũrũri-inĩ macio nĩgetha Ngai amarathime na ameke wega. Twamwendera wiki njega, Ngai amũrathime. Andũ a Ezra please muone Beki nĩ akũmwarĩria harĩa nja ndagĩka ĩmwe nĩgetha mũrĩkanĩre kaũndũ ekwenda. Mwathani wakwa ũnjikarie tondũ rĩu gũkirie gũtuka. Akĩrĩ abide with me. Mwathani wakwa ũnjikarie tondũ rĩu gũkirie gũtuka, ona ateithia angĩ mangĩndiga, we mũndeithia mwega ũnjikarie. Matukũ maitũ nĩ mathiraga, indo cia gũkũ thĩ itirĩ bata, nayo mĩago ndĩtũkenagia, we ũtagarũrũ ũnjikarie. Nĩ ngwenda Roho waku Mũtheru aikarage ngoro-inĩ yakwa, hingo ya thĩna
ona ndingĩtigĩra gũkua we mwene muoyo no ũnjikarie tene ndatoire o nduma-inĩ yamenyete ũhoro waku rĩu nĩnjũĩ nĩ wangwĩrĩire ũhonokia wakwa ũnjikarie wathani wakwa ũnjikarie tondũ rĩu gũkĩrie gũtuka ona tateithia ngĩmangĩndiga we mũndeithia mwega ũnjikarie matukũ maitũ nĩ mathiraga indo ngũkũ itirĩ bata nayo mĩago mĩtũke